Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ aini aingĩ mainaga makaina he ũngĩ wĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ ainaga gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩ ĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia ũroma wega kũhoera wega he kĩbungo kĩmoinaga atĩrĩrĩ njiguaga ũru wĩ mũrwaru uremetwo nĩ kwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo na kũrwarĩra tondũ wĩ mwega na akĩenderea tondũ kĩambĩrĩria kĩa Ngai mũgũnda-inĩ wa Edeni wendo wa mũthuri na mũtumia waumĩte kwĩ Ngai. Niki gĩtũmĩte ihiko ikorwo so painful gĩteruo nĩ kũrĩ atumia manjĩraga atĩrĩrĩ wa mũratha ona tondũ tindaga ũgĩtwĩra rĩ me I think in my relationship I've tried my best no niĩ rĩ mũthuri wakwa aratũkinyanĩtie niĩ nĩ ngũmweherera. He karoho kagĩte arũme kawaganu kwĩhitha na hau kwĩhitha thimũ-inĩ kwĩhitha tũmipango na kũu and let me tell you gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ kwaga mũsimamo wa mũtũrĩre. Arũme nginya tene matũrĩte mombanĩte na mekĩte maũndũ marĩa mekĩte. But again there is something that is very important mũtũrĩre wa mũndũrũme o wothe. Learn to respect your wife. Arũme aingĩ ona tondũ njaragia cianyu rĩu rita rĩrĩ nĩ mũngũithĩtie mũno tondũ tũwaganu tũrĩa twĩkuo ũraigua mũthuri nĩ agwĩra mũkawa anga mũthuri auma handũ na mũhiki anga nĩ akua nĩ tũtawa kwanja twĩho tũranyuo twĩtagwo tũ blue pill tondũ nĩ ũkũrire mĩaka nĩ 60 ũrĩ ũngĩ nĩ 70 no ũrenda gwĩtua atĩ ũrĩ okuo ũrĩ mwanake wang'anagie na mbũrũgũtũ cia ndawa nĩ ũndũ wa tũirĩtu tũrĩa tũkĩrĩ kuo. Rĩu icio haha nĩ atĩrĩrĩ arũme aingĩ nĩ marathũkia mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa kũremwo kũhandwo mũtumia waku. Na arũme rĩ nĩ gũthũkania mathũkanagia. Arũme rĩ nĩ maremirwo nĩ kũhandwo an empowered woman. Atumia aitũ aingĩ arĩa me mawĩra na me mbia na me itĩrĩ aingĩ matirĩ athuri. Na aingĩ rĩ ti kũrega maregaga athuri. Aingĩ nĩ mageragia mũno gwaka mĩciĩ yao no athuri yao nĩ mathũkagio nĩ arũme arĩa angĩ. Mũndũ ũyũ ũkwendete rĩ aranyitwo nĩ arũme arĩa angĩ agathũkio. An example mũtumia andĩkagwo wĩra bengi ekashia agaikara ekashia akabatio kagathie agathie level ĩngĩ ũkaigua nĩ atwarwo nĩ atuĩka level ĩngĩ ningĩ nĩ arutwo nĩ anjia gũtonya na hau thĩinĩ handũ arĩa onagĩrwo ka wabici-inĩ nĩ anjia gwĩka PR kũu nĩ athianga ũguo nĩ athiĩ wabici ĩngĩ acoka mũrigĩrĩrio rĩ ona nĩ atuĩka manager. Atuĩka manager mũtumia ũcio agakena akaigua nĩ athiĩ level ĩngĩ nĩ bengi kana kambuni icio ingĩ ikĩrĩ nene. Mũtumia ũyũ athiaga mũthuri wake athiaga ikario thĩ nĩ arũme angĩ. O arũme aitũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ ndikandũ rĩrĩ ingĩ nĩguo ihana o rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na ndĩmũranjĩkaga maũndũ researchĩte. Mũndũrũme akerwo atĩ nĩ arũme arĩa angĩ kũrĩa athuri-inĩ magaikara akorio atĩ mama akĩheana nĩ atuĩkire manager mũthuri agakĩambĩrĩria athuri thai. Mũtumia wĩ kuona anjie kwangatio ngathĩ icio ũrona akĩambatio wabici mũtumia ũcio mwĩhũge akometwo nake. Rĩu ũkona mũthuri anjia kũruta mbara mũciĩ gwake cia maũndũ unfounded maũndũ atarĩ na base na ndũramenya atĩrĩrĩ amwe a acio marakũhe ndeto cia mũtumia waku rĩ mati kĩndũ gĩkĩramarĩa tiga wĩiru to nĩ maramenya gwaku nĩguo kĩra. Ndĩrenda kwarĩria boy child ngwĩre atĩrĩrĩ wona mũtumia waku anjia gũkĩra rĩ no kĩre na gĩtĩo to ningĩ no gũkĩra atumia mokĩra matarĩ na gĩtĩo rĩ no kĩre na gĩtĩo rĩ please nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku give her support. Tigana na ũrĩa arũme arĩa angĩ maroiga gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta mũndũ mwendete. Women like to be loved. Ũhoro wa mũtumia kwendwo gũtirĩ ũndũ mũtumia ũcio atangĩgwĩkĩra na wendo assured na wendo ũtarĩ divided. No rĩu thaa ici arũme aitũ wendo ũingĩ wao nĩ divided na maradivide wendo rĩmwe na gĩconoko kĩnene mũno. Amwe maradivide marĩa hunjia me kanitha-inĩ waganage na irĩtu arĩa maina kwaya waganage na irĩtu
aria mareka praise and worship waganage na atumia aria maratongoria kanitha mutumia waku aingira kanitha yo the first thing she feels is being naked mutumia ucio arugama kanitha ucio akaigua enjaga akarigwa atiriri muthuri uyu wakwa ri oikaine ni andu aya nginya ha na nginya atia uri ungi nake ni muthuri uragana sakozini cia mutumia waku maruragana na iritu wira aria mutumia waku andikite maruragana na iritu aria maceraga na mutumia waku kana ringi nginya ona atumia ene ona kono gukiaga na ukiendete waganu ri itondu no andu amwe no makiendete waganu ndukiaga na in style riu muraigua ati mundu ati no guthie thiri ugu ati ndatenderuka na hari ona mundu araigua atenderukire ona atiri utenderu urarora ukarigwa haha atenderukithirio ni kiuyu ni wega guikaraga uhete mutumia waku gitio and an assurance that you love her he kaundu kangi discovered tukiaragia na atumia aria njaragiria ngaigua atiriri atumia ungimuhitiria especially in matters relationship mutumia athie akunyite handu na agukore handu ni kuri arume magwaga na makerira after some time na konithia mutumia andekera na ndigacokera but again rucio wekira mutumia kaunduri acokagira karugano karia ririkana ugika ugikona riu ningi ni wekona arume ingiri kurakara marakaraga no ni ngoretwo ngira arume atiriri riu tondu ni wehirie na ni wehirie ri wambe uririkana mutumia ndariganagirwo koguo kiriendaga hari were is an assurance that you still love her an assurance ati mutumia uyu no hekete gitio hari we arume ingi ni aria kuga atiriri ndakorio especially arume ingi matu atiriri ndekwenda kurio ni arakara kwanja angi mamenyaga to ni anyitwo ri riu ni arakara ndakorio nake riu mukiambatanie marakara na mutumia tondu ni akihinyagiririo ni mandiko na wa muratha na kanitha akagwa thiri riu mutumia agwa ri nawe ukona ni wa sale through ndenda gukwariria wewe mundurume ngwire atiriri what happens after this it falls back to you later in life egucokagirira thutha-ini na nikirona athuri aingi makiinuka guthi guikara na atumia ao either agatungatwo ni kurwara either agatungatwo ni gutigithio wira iria ringi agatungatwo ni kuritaya kana agatungatwo ni ukuru athuri aria maturaga muoyo na muthuri uria turamuturire successful ni muthuri wena tubesa twake na mutumia hete gitio nyinyi-ini wake because again if you do not respect your wife in young age ndugakire wiciria ati nawe urakura uke akuhe gitio so what happens miaka mingi yake ambiriria kihiko-ini ri muthuri niwe wathanaga gwake ukaria mama agathika miaka yatu gukinya haya ritaya ri gitamaiko kigarurukanite riu ni mama ukoragwo agiathana nake muthuri agathika then andu muthiaga muturire-ini gugakorwo haria thutha-ini riu inyueri murathwo ni ciana na mugathika so what am I trying to tell our young men ndenda kuga ati tondu mwina kawaganu keho gatari na Ngai kamuturire kangi we karaga Ngai muingi o muiritu wona ni minji o muhiki wona ona hau ire turainagirwo ni muriithi John Walker kaire tu kwagira takanyama ndurae furae icio ria tu na kuvara no wikare uwe atiriri hari okainuka ri hena ciuria nyingi muno ororio because again when it comes to matters sex na munyite wega and this is what keeps marriages going atumia moragia atiriri why ndirakunengera mwiri wakwa niki unjikire I mean ni ndu nyendete niguo uhiteirie you are in other relationships ni ndiroka kuri we taki tondu atumia marehaga nginya emotions makarehe nginya muturire yao makarehe nginya makesi mao nginya arguments ciao nginya ciana na school fees ciothe marehaga hau and all their emotions riu ri mundurume ndakoragwo uguo mundurume aragia atiriri wea ni hature igirira tu horane this is the difference na riu ngiagwiciria guo uhe mutumia waku wendo uria umwagiriire women will reciprocate to love no akorio mutumia mukigu muno to no ukiri atumia angi aritu but women will a normal woman will reciprocate to love ungionia mutumia waku ni umwendete wendo wina gitio
tambaka mutumia ucio will always give back that love na ni ari kwamukagira uri uramutwarithia no riu arume aitu aingi thina uri mukoretwo mwinaguo na muno ya nyinyi ni kwaga gutua matua urenda muhanite wifi o hare wahituka ukoyeria iho hare wahituka ukoyeria iho riu ona rucio ukihituka ndugatinda ugitia password rogo koko hitukite tondu already ndiramioire ukoye wengi hau ukoyeria engi haria no ni ura expect we wathie nyumba ri uthio heo gitio na mukire na mutino especially young fathers ira mukiri kuo na watumia anyu aria mwe nao na matiratiki urimu ucio ni kuri marakinya handu makauga atiriri see you can love I can also be loved and give love riu ni kio raigwa mesie mingi ningi ni uraganirwo tondu ni turathimana we wendo waku kinyagia ha na ni wako ingikinya na ni ndiraugite muthenya ungi ndirariti hande ugatiriri tiga gwiciria we mundu munene muno ati we OCS wainuka gwaku ugathane we OCS ugakinya kuo kora mama atwikire OCPD na keherie mathabu macio urarite we principal we mundu munene muno principal na senior principal aiya ugakora mama ari ngathio ni arugire tene akoragwo lecturer wa maundu mangi manene nene ona we mwalimu ukainuka urari mwalimu ugakora mama ni atwikire principal na agitwika senior riu niwe urathana kuu na niwe uraiga why because ndwahotire kuonia mutumia waku ni umwendete ndwahotire kuhe mutumia waku wendo uria endaga the unfortunate thing is that women fight back in old age atumia mwakuranira nake haria thutha-ine niho nake ogeragia kumukinyira uria gukinyagire munini ri umuhe wendo nawe wina haria watengeragia ri riu naguo kurwoka ri nawe utengeranagia nake akuhe nake ndari naguo athia kanitha we watengeraga uthi kuria hiki angi wacoka ri to ni marire ciothe ri ugoka ukiinaga Fatuma na Nyambura na muiretu akinyi wagicoka gwaku ri ni heagwo giikaro uikare hau uri no nyue no nawe wageria kumukinyira nake wendo wake aheire Kristo atumia ingi mandogio ni athuri matwaragira Kristo wendo wao atengera kanitha magutiganagia hau agathie kwigocera Jesu tondu we matumire ndugu nake riria wathire kugo ndirariria mundurume we young father ona kwagya na ka dispute nyumba ri tigai gukira to mutirenda kuria ciuria atumia ingi marauga wakwa ndamuria kiuria ndacokagia atumia ingi marauga wakwa ndamura reke twarie ndendaga wakwa na warume angi maranjerie wa murathani gutire kindu ito makia story wa murathani gutire kindu ndetigirite ta mama kunjira ndenda twarie aginjira ndirenda twarie wa mratha huraga memory kure guothe thiete uria njikite nginya hwaini ucio nire maone kuinuka tene njiguite ndirenda twarie koragwo muthuri uria riri ndirenda twarie you are ready to talk tondu nawe muturire uria ra live is not questionable ugikorora ikara muturire questionable ri na harume amwe kwanja kira kiraturia atumia amwe ri ni atiringi nginya mbeca icio cia kuhuthira ri nduri nacio mbeca icio cia muhiki ucio cia kuiga muhiki ungiri nduri nacio no mutumia araruta wira mutumia waku akaruta wira kana mukaruta wira ora muraruta nake mbeca iria mwanogera inyuere muraraga na gukunya makeba mugikururia makunia muthire thoko mukururagie makunia minoge o munogete na mutumia ugathi kurutira gwa ciru no gatigira ciru mbeca cia mutumia rekira igure ngiuga muthenya ungi ona inyuarume mwicirie imuno ndungioya kindu tuthukumite nawe uthi ukariragire kwa muhiki ucoke expected uguka haha tutheke tutingetheka nawe to no muhaka umenye atiriri this is my effort and this is why I'm supporting the debate area koretwo bunge irarehwo ni MP wa Homabay aroiga atiriri my wife cannot be mourning me at home and another woman is busy in court petitioning my property ni tondu hena muhiki waigire na hau nie tuthukumage nawe ukimutwaragira tukagura kieya nawe gikagairwo muhiki arume ni mukwendwo muge hakiri muno mumenye Samson aciaritwe wa kirikaniro na atumia ni mohigire muno maracaria muno mundu me wina mbia na ndarabatara maundu maingi arabatara oke tu guikarire ciero hakiri thire uriganirwo nginya ritwa riaku witage yake no kamwira nginya taito thi urehe mugathie nginya kwa randima uragie mundu aracainira ugarurire no menye tha ici athiru ni marathiururu
Samson mane yoe no akirikaniro nginya njuire ni eritwo hinya waku wothe ukomete ha ungikahitia wira mundu ino uhoro wayo no guthira ugathira nuta maka mundu ucio athathairwo ni muhiki ucio agithathaiwa nginya akimwira muoyo wakwa wothe wi haha kabangue ndoguo ndiraigua ndikage kuigua ndini njuire kirego mundu wari wakirikaniro agithira iguru rigie mutumia riu inyuĩ nĩ ngwenda gũkĩmwĩra ũũ for the sake of your future protect your wife make sure you take care of your wife no muno wende mutumia waku no muhe gĩtĩo because she is your inheritance she is your future na nĩkũ igua arũme ona arĩa aganu biũ mainagĩra waganu metagwa JB mainarĩ maugaga mutumia wa mbũri niĩ ndingĩmũiganania nawe ndingĩmũiganania we nĩ raha tũrarĩa ikara hau niĩ nĩ ngainũka no rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ raha yake mũrarĩa na mutumia ũcio ũrabatara kũmenya ũndũ ũyũ ũmwe that in this world what goes round comes round reke ũndũ ũyũ ũngĩgoka round mũtũrĩre-inĩ waku ndũkana kwarĩria ndũkana kinya handũ ũkwĩre atĩrĩrĩ you disrespected me it came back to you nĩ wanyimire gĩtĩo nĩ waregire kuonania tarĩu arũme angĩ mathomaga ũkaigua mũndũ ũmwe athomire athoma eka diploma eka degree eka masters eka PhD atuĩka doctor atuĩka professor andĩka mabuku agĩa ngumo nene mũno bũrũri-inĩ ũyũ if you loved your wife enough ndũngĩamũtigĩire diploma ĩrĩa ekĩte onake kana certificate yake ya form 4 nĩ ũngĩamũteithirio nawe rĩ nĩ twambambate hanini ona korwo gũkinyio ka diploma kana ũkinyio ka degree at least the doctor-inĩ nĩ tũkũhota kũreason nayo degree-inĩ no ũrakora mũthuri athomire acenjirie lifestyle athiaga na maprado athiaga na makari manene na mutumia athiaga magũrũ rĩu mũndũ agakorora akeyũria what kind of a man are you atĩ ũhaica prado kauma nayo mutumia waku agakũrũmĩrĩra magũrũ rĩu nĩ rũgano njiguĩte rwĩkuo magũrũ mutumia waku wa mbũri ũhikĩtie nyina wa ciana ciaku agakũrũmagĩrĩra magũrũ rũgano rũngĩ rũraheanirwo handũ rwa mutumia muthuri arakua na arathikwo na marae na ngari nyingĩ mũno iratigirwo njeo ngari 1 2 3 nyingĩ ciarĩte raini njeo muthuri aragĩthikwo na hau thutha wa nyũmba na hau mũgũnda-inĩ mutumia rĩ muthuri athikwo Friday rĩ Monday rĩ mutumia agĩthia enroll driving school tondũ arĩa atwarithia ngari kuma rĩa manjiri kũgĩa ngari na rĩrĩa hikĩte 46 years ndarĩ atwarithia ngari mutumia ate oimire na cabi ciothe cia ngari ciarĩ nja ciarĩ anga 5 na itiarĩ ciothe nĩ kũrĩ citarĩ kuo agĩkĩra ciothe macabi akĩrurumia ciothe ikĩruruma agĩteng'era harĩa kaburi-inĩ akera muthe okera rĩu nĩcio icio iraruma thiũrore rĩo gũtwarithia nĩ niĩ ndĩrĩcitwarithagia tiga kwenda gwĩkinyia in such a situation ĩtĩkĩra gũtwarana na mutumia wa kĩrathi gĩaku ambatĩria life ya mutumia waku ĩkoragwo life ya level yaku humba mutumia waku nĩ kũrĩ arũme angĩ mathuragwo anga MCA anga MP athurwo hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ gũikarĩrio gĩtĩ harĩa agetio mutumia rĩ nĩguo akamũgereria nduka amũgũrĩre nguo ĩkũrutwo mũnyore karutwo kĩratathi-inĩ wamĩona ũrĩa hana rĩ nĩ ta yagucio kanua ka ng'ombe ĩgũtharĩte tondũ nĩ hĩndĩ mũthĩa aratuĩkire MCA nĩ hĩndĩ aronire mama no athambio ona nĩ atumia maramwĩra mũgũrĩre tũkuo gatuka karĩa nĩ kendagie tũkuo twa taki agagĩthiĩ ho akagũra nguo njĩkĩre maratathi-inĩ mutumia ũyũ tũna ndarĩ face andũ mutumia ũyũ tũna ndarĩ aheo kanya ga gwĩkĩra nguo njega ona arũgama mbere ya andũ ũkona nĩ aretigĩra nguo njega ĩna guoya why because mũndũrũme ũyũ ndamwendete mũndũrũme ũyũ ndamwĩciragia wega mũndũrũme ũyũ ndamũbangagĩra wega arũme ĩtĩkĩrai kwenda atumia anyu just love your wife we ũtendete mũtumia waku mamũmbagarie mũthenya wa ũmũthĩ Sunday nĩ ũgũka tondũ nĩ hĩndĩ ya covid na rĩu gũtirĩ na ngarama tondũ gũtirĩ mĩkawa nĩ ũkwĩgwatia nĩ mĩkawa gũtarĩ mũtware Karura just give her a walk of nature no korwo wĩ uniformed na ũrĩa bũrũri wĩikarĩte mwakinya Karura ũkamwĩra gũkũ tiga nĩ Professor Wangari Maathai tũtingĩkona gwakũ walk twĩtigĩre Ngai ũyũ
mugacera kou na tokarura tona ko mutigikara Nairobi cera ina kou ona na kou Aberdare ona na kou uguo irima-ini cia Murang'a ona na kou uthaka-ini wakwa nyuiria-ini gutiri andu gutari uthaka wakwao ceria mutumia waku kou mwaririe tu maundu twega assure her of your love assure her of your future nigetha atumia maheo wendo tuone kana mekunina makasiriko tu makasiriko mena hiki atumia ya nini ni makiru muno arumetikira thaici ginya ndurahota kumwira kaundu ona mwiraga I love you agatuika suspicious agakuria kauna kora iguire ku itu ni handu ro iguire kana ni handu ukwiraga mundu ndaragwitikia debate yo turamiko haha very soon with a group of young mothers tukumarehe haha mature maundu marama marakaritie turehe arume maigano na haha mature na kira tuma behave oguo mara behave and this debate ngimiona tu o njung'wa-ini ya Muratha koguo teng'era njung'wa-ini ya Muratha subscribe wa Muratha official no hihinya gakengere kau ke hau nigetha thiage ukimenyithagio ria twa post o muthenya wa aramithi ndukanatire gucemania na ithui we are preparing you for a big talk thie na mbere ugiturumagirira tondu ithui gutire tukugwithagia we say it as it is o nginya muthenya ucio ungi getwo an wa Muratha.